Okay. Hivyo. Sasa excuse me. Haya. Karibuni sana. Good, thank you so much. Na karibuni sana. Good. Mhoka withayo. Karibu sana. Wewe kanigetha tuigue kiugo. Yes, tumekukaribisha sana. Thank you makiria Regina David ndakona nä å kinyä gå tene. Thank you Alice Ndongo, thank you Shix Kapienga, Pirete Shiko, Patience Mboro, må ndå gwä two Nina Joyce Mwerå, karibuni sana nya wa umuthi nä getha tå korwo tå kä igua kiugo. Karibisha Reverend Mũrĩithi, karibu sana. Thank you so much. Yes. Ndagera muno Baruthi uko ndi haha na mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Bwana Yesu asifiwe. Ndirona andu aingi muno. The messages are coming thick and fast. May God bless you so much. Tuko site. Yes. Boro wa nä ciumia igä rä kana nä ithatå Ni kindu ta kiu 3 weeks. 3 weeks. It has been so good. Yes. Na Ngai nä akoretwo e mwega. Na nä twakinya ihinda rĩa Christmas. Twambĩrĩria ĩrĩa ĩtagwo kipindi cha lala salama kia mwaka å yå. so Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas to you too.
mwiroreri wa barothi wa Thayo TV, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. God has been good, God has been faithful. Kuma mwena wa Rware, ndothe ya Rware, Nyeri JCM, Ngai amũrathime. I know you are together with me, you are watching us. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema na makuu. Twĩ thĩinĩ wa kĩbindi kĩrĩa gĩtagwo kipindi cha lala salama. Yes. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima mũno barothi, na nĩgetha last year tugaga you finish strong. Nĩguo. Na ihinda rĩrĩ tũgũ-finish strong, koguo Yes. ndĩ mũkenu na ndĩmũrathime nĩ Ngai, and I'm very excited. Kwa hivyo niko salama. Good. Good. Tũtambe tũhoe Ĩĩ, nĩgetha twĩtie rũtha. thank you. Twagatha rĩtwa rĩaku Ngai witũ wa matu-inĩ, mũthamaki wa tha na mũrĩithi mwega, rĩu ũmenyagĩrĩra maroho maitũ na ũgatuĩka wega. Nĩ wega nĩ gũtũrehe haha na gũtũkinyia haha na gũtũma tũcame mũthia wa mwaka wa 2024, the year of divine harvest. Na nĩtũramenya atĩ tondũ tũkinakinya mũico wa mwaka twĩ rungu rwa tĩri, kana twĩ thibitarĩ, kana twĩ njera, ona tũtakinyĩte maũndũ marĩa tũrabangĩte, gũkorwo twĩ muoyo, we are still a candidate, we are still candidates cia gũkinyanĩra mũthamaki kĩrathimo kĩrĩa twĩrĩgagĩrĩra na matanya marĩa twarĩ namo tũkĩrũgia mwaka na tũkĩgĩa na resolution cia 2024. Na nĩ tũĩ ona haha tũtigarĩtie nĩ haiganu gũtũringĩra kĩama, tondũ we nĩ wĩkaga maũndũ na nĩ wĩgwatagĩra kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Tũkĩambĩrĩria show ya ũmũthĩ, lazima timu yothe ya barothi wa Thayo TV, lazima eroreri aitũ othe mũthamaki na ũreke ũtũhũthĩre, nyita mĩgwate tũnua na meciria maitũ, nĩgetha twarie ũrĩa ũkwendaga kuuo, nĩgetha tũrathime matũ na ngoro cia arĩa megũtũigua nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Twahota tũcoke ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Good. Yes, thengiũ mũno makĩria Mm. nĩwe ũkĩte hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha twarie ciugo igĩrĩ ithatũ cingĩcokia na cingĩhe ngoro ya mũndũ mwĩhoko, Yes. ona imũcokie muoyo. Ĩĩ, Ndĩgũcokwo nĩ muoyo. yani That's a good one. mũndũ nĩ arĩ kaũndũ kau ga kuuga gũcokwo nĩ muoyo. Ĩĩ, Muoyo nĩ ũthengaga Yes. na mũndũ e muoyo, ĩĩ. ũkaigua I'm broken. So, Ndakwĩrire rĩrĩa ũkaigua mũndũ oiga atĩrĩrĩ, ndaigua ndakua ngoro. mm, Handũ hothe hena gĩkuũ nĩ nĩguo. harĩ kamĩtĩ, So, handũ hothe hena gĩkuũ nĩ harĩ macakaya, ĩĩ, na handũ hothe hena gĩkuũ nĩ harĩ ithandũkũ na nĩ harĩ mathiko. so, Koguo imenyagĩrĩre kũrathaga maũndũ ma gũtorio, ĩĩ, tondũ ndĩraigua atĩ ndaigua ndakua ngoro. ĩĩ, Kuma hau maũndũ marĩa mabuataga nĩ maũndũ marĩa mabuataga kwarĩkia gũkuo. so, Ngoro ĩyo yarĩkia gũkua no mũhaka ĩrĩtangathwo nĩ yakua, no mũhaka nĩ kũrĩ timu ya kwa ngoma yambagia mũcemanio, nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno mĩcemanio ĩkoragwo, Thika-Road nĩ kũrĩ icemanio nyingĩ mũno cia kũharĩria mathiko, kamĩtĩ ĩgabangwo, ũhoro wa hema, agathikwo rĩ, pastor akagera kũ, maũndũ macio mothe magabangwo. Rĩrĩa waigua ndakua ngoro, ndũkahũthagĩre ciugo icio mũno, tondũ kwa ngoma nĩ kũiguaga na kamĩtĩ kambĩrĩria gũbanga mathiko ma ngoro yaku, no gekorera one day nĩ macemania keno ũgĩthiĩ gũthikwo, ũngiuga nĩ wakua ngoro ndũrĩ na mĩeri ĩrĩ ũtambĩte nginya gũkua kĩmwĩrĩ, na nĩ wĩtagwo suicidal thoughts kana suicidal ideations. Ndahoya Ngai tũgakinya handũ ha gũkua ngoro, nĩgetha o ũguo barothi oiga tũcokwo nĩ muoyo as we conclude 2024. oh yes. Good. Rĩu ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe Ĩĩ, nĩ ndagũtha mahe mahinda. kiugo nĩgetha tũthare mahinda. Rĩngĩ twĩ barabara-inĩ matigakĩigue ningĩ inegene mũno. Ĩĩ, twĩ bara. Ĩni, tũtigakĩarie ningĩ manegenerwo mũno nĩ ngari ĩgakĩhĩtũka. Ĩĩ, marigwo rĩu. Tũgerie gũkĩtharwo mathaa. Ĩĩ. Yes. Thank you so much. Ĩĩ. Rĩu barothi rĩ, Yes. ndienda nĩ ngũaria mũno ũhoro wa taito ya maũndũ marĩa tũkwaria, no rĩu njĩtĩkĩrie heane taito ĩno na ũrĩa Ngai andutĩte, nĩ tondũ harĩ kĩndũ kĩho gĩtagwo rĩrĩ, gĩkindĩrio, kĩhurũko, kwĩhanda na kwaga gĩthagathago. Na reke ngwĩre barothi, nĩ ũrahoya Ngai akaga gũka, ũkona biũ nĩ aikarire, Ĩĩ, maita maingĩ. ũkona we ndaracia nĩ akirire, na gũtirĩ na Ngai ndagũkiragĩra tondũ wĩ mũũru, agũkiragĩra tondũ nĩ ihinda rĩa gũkira. Angĩkorwo nĩ akirĩire mũriũ mũtharaba igũrũ, nginya we akĩmũria why have you forsaken me? Na ũtarĩ Bible oro ĩyo nĩyo yugaga atĩ ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio, no we Jesũ akĩrũgama andĩko akĩigua ũgatindĩkwo na kũigua Ngai takũhenirie, ti kũgwa, ti kũ backslide, Ndĩ mũhatĩka. kũigua wĩ mũhatĩke na ũkona biũ haha I was deceived. He handũ Jeremia oigire na tondũ ũhoro ũcio twĩ Diani Njopa, tũkiuga atĩ ndemierire Ngai, wahenirie ngĩheneka. Ũtarĩ wakinya handũ ũkaigua wĩ mũhenie nĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũranjĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ ũigue, no mũndũ wanaigua handũ akinyĩtwo kĩhoto nĩoĩ ũrĩa ndĩrenda kuga, atĩ nĩũkinyaga handũ ũkaigua harĩa ndakinya I have been shortchanged. Kiugo kĩrĩa gĩa Gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩraigua ndĩ mũicĩre, ndĩraigua ndĩ mũtunye kĩhoto. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio
nikio ndaigua nigetha mundu oime thiini wa handu ta hau atonye handu ha kuhuruka na ni uru muno baruthi tukoragwo ati maita maingi twaragia horo wa resting in peace na resting in peace mwaki wayo kana muthondeki wa kaundu kau ndathondekete keragwo mundu akua athondekete keragwo mundu agithii toro kuguthirite kwira mundu koma thayu ni ukome tukonana rucini. Yes, you don't have to die nigetha uhuruke, you can live in peace. Na nikio ndirenda Ngai atuhe kindu gitagwo kihuruko na gikindirio na kwihanda establishment. Tondu reke ngwire nona thibitari ni kuri uriri ugithii ukome no gutire kihuruko. Unathiaga uriri nigetha mbia huruke minoga ya muthenya wi thibitari na kwina uriri no tindaga uriri the whole day. No ni kuri mundu tindaga uriri the whole day na to thibitari nginya mucii agakoma kuma hwai rucine gwakia ti muhure ti mwonju na ti murwaru no ndu maundu maria me mutwe agiukira rucine aukire munogu ukarigwo niki aragirire toro to mundu ucio ni atunyitwo na Ngai ni atunyaga mundu na ninguhoya Ngai niho turenda tukage topic yo muthenya umuthi hoye Ngai ndagetikire tutunywo tuiywo maiyo ma kuhuruka twage rest twage kindu gitagwo establishment twage kindu gitagwo settlement kuto kio ndenda tuhuthire ni guseto na gwitu kitwa kwa tora iyo baruthi ri to tutikire dynasty ta inyuĩ tutiakire party ya system kwaria muno nĩnjũĩ tũgeirwo ruo-inĩ na tũrereire rũkũ-inĩ tũkenya kũigana nĩ twagaga nginya gĩcungi to gĩacuka kĩaringithio thĩ rĩ nĩ kĩagwaga riko na kĩngĩgwa riko gĩcungi kĩhĩe cai no ũrĩnyuo rĩu kĩrĩa andũ mekaga to mũtingĩcunga na nguo wekagĩrĩra waku wekĩrĩra cai rĩ wĩna macani rĩ ũgekĩrwo cukari wekĩrwo cukari ũka disturb gũkoroga no wakoroga rĩ cukari ũgacama na macani magacera rĩu kĩrĩa weragwo rĩ wambaga kũwĩiga thĩ nigetha cari ucio macani maceto ngeria horo wa guceto ri ni guceto kuu uninirwo githagathago uninirwo mbara wambe ukindirie mundu wothe murwaru ndagiceto ona ungiaka kundu ta guku wina murimu ndungiceto ugikorwo wina mundu murwaru nyumba wetiwe murwaru ndegora mundu murwaru mundu urwaritie ndaceto wangu mundu utari mbeca ungigeceto ta withirwo-ini wi ng'aragu-ini wi thina-ini you can never be settled. Ndionire mundu agenetie muno anjirite ndari amenya horo wa nda yake tondu riria ena murwaru nyumba echuwe kana nyina kana mwana wake ndahutaga na ndanogokaga akoragwo etereire wina murwaru waku ngari iri onekana ri nginya ndungithie bata wikaraga uguo wikara maguru uguo ndungiceto tondu hena mundu we ndurathurwo ni handu no tondu hena mundu murwaru utindaga na githagathago. The problem is riria ngari yoka githagathago gikambia kuonekana ngari ina kahora yateng'era yakinya thibitari ukambia githagathago kingi kia ndagitari eku niki kahora uguo riu niki aramba kwandika kata ngamba kumuthondeka twandikage tuihuragie SHA na C na SHIF na NHIF kata ngamba kumuoya mwikire ndagitari kata ngimuhe ndawa ya ruo ambe ahuruke aceto nigetha ithu tuceto orera kamba kumuthima cukari tikari cukari na wĩite akogaga hau akiro tumuthime temperature nĩtarĩ ngũrwe ya gũthĩnjwo nĩtarĩ ngoima tumuthime temperature athimwo temperature aroka nĩgetha ndakae oraihu ndakae gũthũki nĩgetha aroka nĩ kũiganĩrwo nĩ na temperature ndagacine andũ temperature nĩ yake ndaragĩcina andũ no wenda painkiller ndagĩtarĩ nĩ egũthimwo raihu akoe wa 6'2" ona weight yake ndimũĩ ethate kuma arwara amba mũhe ndawa ya ruo ndagĩtarĩ akamwĩra ndikũnyonia wĩra hĩndĩ ĩyo ona ũngĩkorwo wĩ mũhatĩke nĩ gũthiĩ bata ĩ mũnene kana mũnini kana medium ndũngĩũthiĩ tondũ rĩgĩa na thayũ na ndũrĩ mũrwaru no reke ngwĩre rĩrĩa ndagĩtarĩ receive uga atĩrĩrĩ nĩ receive na nĩ admitwo rĩu nĩ ekĩrwo cindano ya ruo nĩ ekĩrwo raini guoko na nĩ acunga wathiĩ wamona nĩ acunga ũkauga atĩrĩ rĩu atĩa irĩ mũru mũno rĩu mũkoima nja mũkambia kwaria mũkĩrĩkia atĩrĩ ũtukũ handũ ta haha rĩ he handũ hathĩnjagwo nyama ng'aragu ng'aragu nĩ egũkũringa ithaa rĩu to nginya kũhũta ndũngĩhũta ũtarĩ settled ona kũrĩa irio kahũna gũtuĩka mũndũ settled. Rĩu ngĩaria ũhoro wa settlement rĩ nĩ ngwenda tũgĩe na maandĩko tũgũthoma nĩgetha twathoma maandĩko macio tũthiĩ na speed nene mũno na mwĩroreri nĩ ngwenda tũrore handũ he gũkenia mũno
tondu mundu ndagaga guceto ni kurumwo na ni njui we uranjindorera ni njui wanakinya hindi hamwe nani wakorwo wi thiini wa nyumba ĩrĩa ũraikara ni ya gukombora ukoiga nie ni njui ndoima guku irathi gwakwa ni njui ndoima buroti ĩno nguthie gwakwa nie kuma ria muico kuga uguo ni thamite inya toni hao nduraratha ni wendaga settlement tondu ungiceto wi kwene ndungikindiria ndungigia na thayu wi kwene gutire mundu wi thayu mukombori gutire mundu wi thayu muhoi gutire mundu wi thayu wina ng'aragu gutire mundu wina thayu murwaru kana urwaritie gutire mundu wina thayu ugunite. You can never get kind of peace if you are not ndungigia na settlement wina handu hena thiri no wanda kuriha thiri witagwo guceto nige warike kuriha roni kengi urigaga atiriri ni warikire guceto the loan tondu warike kuriha roni ni ugia na kindu witagwo guceto ona kwa jahazi ndirona warike guceto kindly settle the arrears ona cukuru ina thiri kindly settle koguo wina thiri nduri settled nikio ndenda gukuhoya Ngai atukinyia hende ya maradi road ukwira settle ona mweri mweri cigana imwe igiri ni mweri igiri setiga thiko igiri wekinya mweri 5 oguo utangwo muno ni muritagwo radi road na agent nigetha wiro uceto cia mweri wa December no seto arrears koguo ndungiceto kwao utambite guceto ciao wanyita kau ndungiceto kwao utambite guceto ciao ko habe marehe mbia ciao nigetha witikire kuikara thi kwao uceto nikio wona mundu ucerete na kahustu ona meruraya aiko ndina maratathi na ni uriaga no kanywa na wi ruraya na ndina maratathi you can never be settled no wanda ona thungu moima ruraya moka Kenya metirwo settlers tokia macaragia ni magite handu mangikara kwao riu mokire Kenya magita masettlers to gutikindu ngoro ya mundu icaragia ta guceto mundu akihikania ni amenyaga ni ma ni ndi ya gwitu na nganyua na no horiro nguo ni mami na no ndie mukawa no ni hari undu mukawa tangijikira ngubataga mutumia hari undu mami atangika ingitwara kwa mami nguo no ithere ingitwara kwa mami no ndie na mugunda ingikora kwa mami no ndiage na nganyua na ngehumba na ndaro ngathondekwo no ndatwara kwa mami ngaciara tondu ngiciara na mami ko mundu tari settled ndari productivity ungihitio kore turutaga wira from hand to mouth then you need today's service nigetha utuike settled tondu mundu settled ni productive wagia na gwaku watuika settled niguo gia na mutumia na mugaciara so ko kwaga settlement kwaga guceto kwaga gikindirio ni gutumaga mundu ature opposite ya guceto nigetha gathago metagwo busy body no menya Ngai ni endaga tuceto tondu riri nigetha ndu matuike ati ni meguciarana ri ni nginyagia maceto yes na nikio ugagia mundu na niki weka niki nyetia hanini hikani ndio nda setolete atiriri atiri wako ikania niki nda kwamba kondu munai nigetha ndacetori ngena mundu yes tondu guceto ni gutuma mundu agena productivity tondu kugia na mutumia nigetha muciare kuna productivity ona thaici waino kathi guku no ukuria waregire guceto niki uma ne mo ndita rirona mu ni kore na ndi mundu keto no ngihaha kuri ati ucio tutiguithanirie ndiracaria ai na maundu maingi ucio ndenda guceto ndiracaria Ngai ahe mundu tungiceto nake ndiari uhoro wa that seto ona aya ingi maretha andu mangiceto nao andu a guceto gutiri ona aya maracaria andu guceto nao ona hena ngi marona o tamatangiceto riu thina ni gu convince mundu ungi candidate that I am a candidate also ready to settle kai Ngai atangigetekera ruri rwa rukanagirwo nigetha uria ucaragia muthuri hari nie itai na mutumia ri akona mundu ungiceto na ni njaragia muhiki itai na mukari ngone muhitu uria ngwendaga angiceto to tungiaga kuhandiceki thiini wa guceto gutire mundu ungenda gutura na mundu wa kibibi na mundu wa githagathago na roho cio wa githagathago ni muru ni utonya nginya kuria honoki nio makinya hindi kanitha ukona makinya ukihano blessing ya benediction nio kirani athie ikike ngwire baruthi ndurona kindu kiuruta ministry yo he mundu amitire etagwo to and fro ministry kuri mundu ukiraga agatengera athiete akinya aria agacoka utari wao bate kwa barabara ni ngari wena personal na ni hoka ngari ya kuarutie yo ugithii ukura ri ni arakuringira murango akuoba teke athie mbere akinya mbere yaku akarugama nako
mutikuaga irima rimwe ndori waruti yayo nduramutunya muthii no ni arakuringira ngari tawa nigetha tengere mbere oye muthii akinya ho akora muthii ndarathi akarugama niĩ nĩ ngoretwo na mũndũ barabara thiĩte ũguo na ngari mũtumia akarugama akenda kũgũra meroni na hĩndĩ ĩyo ndĩna mwana mũrwaru ndĩna barabara gatagatĩ na ngari ndungu mũno haria no rũgamĩte barabara gatagatĩ etie meroni nipatie hiyo melon ngaigua ta ingĩgũrũka tondũ ndĩna gĩthagathago kĩa ndwari akareherwo yarehwo agatinia akarũma kwagati njega ngamũria mathĩ kotanyamba wehera bara tũhĩtũkĩra barati yaku akanjĩra ngere igũrũ haiya nĩ kũnuma ũkaigua tũngĩgera ngero kana warie kiugo gĩtangĩario nĩ mũhonoki why because mũndũ ũyũ nĩ arakũhe gĩthagathago tondũ harĩa ũrathiĩ nĩ arakũhe ndirĩ reke ngwĩre barũthi na nĩ kũgweta maũndũ matandatũ maũndũ mana marĩa matũmaga mũndũ akorwo atarĩ settled. Number one, na nĩ kũrĩ roho wĩtagwo spirit of delay. Ũngĩkorwo wĩna spirit of delay, you never get settled. Spirit of delay ĩkoraga rĩrĩ delay na nĩ wĩtagwo stagnation na rĩtwa rĩngĩ nĩ harĩa ũigagĩra cai riko ũgeterera cai ũcio ũtherũke kwanja wĩna haraka na reke ngwĩre mwĩroreri wakwa na wa barũthi wa thayũ ũndũ wothe ũgeka na gĩthagathago Ngai ndakareka ũndũ ũcio ũgacĩre ndũkae gũthoma lesson atĩ ũkĩgĩa na gĩthagathago Ngai nĩ okaga nĩkĩo wonaga rĩrĩa wĩna haraka ngari ndĩihũraga rĩrĩa wĩna haraka thimũ ndĩihũraga mwaki rĩrĩa wĩna haraka raini ya supermarket ĩrĩa thĩinĩ wayo ndĩthiaga iria ingĩ nĩcio ithiaga nĩcokera mũndũ excuse he andũ ngũthiaga ma ndĩna show ndeke itheno yambĩrĩrie ũkahoya raini waheo raini ĩyo waingĩra ĩkarũgama ĩno ĩngĩ ĩkambia gũthiĩ ũhagĩraga cai ũkerorera ũguo meko ĩgathira na wĩkaga ũkĩinainaga ũguo ũtarĩ gũthirĩkia kamũhũyũ kena mbambo nĩ wenda gũka ũgacoka wakira ũngĩhĩtia thimũ ĩrĩre ũteng'ere ũke na ũcoke ũkoraga ũtherũkire waitĩka na thaburia ya munda ũkarigwo atĩrĩrĩ ngoma ĩno ĩtagwo ngoma ya orĩrĩ yũkaga nĩkĩ nĩgetha tukana seto. Number one, kĩrĩa ũheagwo gĩthagathago-inĩ nĩ roho wa ndirĩ nĩkĩo gĩaga na gĩthagathago tondũ wa mũndũ mũthĩ gũthiĩ kahora. Number two, nĩ roho wa rejection tondũ ũngĩthiĩ gũikarania sister yaku kana brother yaku kana ũthiĩ kũndũ hostwo rũraya na mũrĩa mũraikara nake anoge nĩwe na nĩ ũrasensi nĩ aranoga nĩwe kĩrĩa wĩkaga wambagia kũigua ũkĩrejectwo na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte ona ũtarejectĩtwo wambagia gũsense rejection na rĩrĩa rejection yatonya thĩinĩ waku the only thing you do nĩ woyaga magũrũ na ũkokĩra na ũgathiĩ na ũkamũtiga nyũmba na ũgathiĩ ũkoiga ndathiĩ gũcaria handũ ingĩikara and what happens next nĩ wĩkoragĩrĩra ũkĩhika ũtabangĩte kũhika wakorwo ũkĩkohambĩte na mũndũ ona kama nĩtwĩke ũhiki witũ twĩiguithanie kaũndũ na kaũndũ kangĩ nĩgũtakĩrĩ mũndũ warĩ gũkũ erĩte Queen Esther magĩe maratathi it's just a comical a comedy ĩrarĩ ho tũge tũhikanie tũgĩe maratathi and she was very excited ũgekorerera nĩ ũracaria kĩhiko gĩtarĩ gĩaku nĩgetha ũhote gũceto bũrũri wa rũraya ũgathiĩ into a wrong relationship nĩgetha wĩtue ta ũhikĩte nĩgetha ũheo marũa under clause ĩrĩa yugĩte atĩ no ũtũre na citizenship ya rũraya na ũndũ wa kũhika. So nĩgetha tũre maũndũ macio mothe megiĩ delay, stagnation na rejection na setback marĩa maumanaga na kũgĩa na gĩthagathago nĩngwenda tũthome maandĩko me haha tũtigũthoma maandĩko maingĩ ũmũthĩ no verse 3 kana 4 rĩrĩa tũthome maandĩko me thĩinĩ wa Samueli 1 Samuel chapter 30 verse number 1 to verse number 4 kuma hau tũthiĩ verse number 17 na 18 tũrĩkie ndeto ĩyo na hekerwo atĩrĩrĩ na rĩrĩ Daudi na andũ ake makinyire Zikilagi mũthenya wa gatatũ nao Amaleki magĩkorwo nĩ matharĩkĩire Negevu na Zikilagi nĩ marĩhũrĩte Zikilagi na makarĩcina na nĩ matahĩte andũ anja arĩa othe marĩ kuo andũ ethĩ ona andũ akũrũ matigana kũraga mũndũ ona ũmwe no nĩ mamakuĩte magathiĩ nao. Rĩrĩa Daudi na andũ ake mokire Zikilagi makorire rĩcinĩtwo na mwaki na atumia ao na ariũ ao na airĩtu ao magatahwo. Nĩ ũndũ ũcio Daudi na andũ ake makĩrĩra manĩrĩire nginya makĩaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Thikĩrĩria haha mũthuri nyita kanyamũ gaka ndĩkaige haha. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno, the saddest part, mũndũ ndagaga gũceto tondũ kwanyu nĩ kũrĩ kĩrumi atĩ nĩ twarumirwo hihi gwitũ gũtirĩ mũndũ kahika. Kĩu tikĩo kĩhoto kĩa mbere. Number 2,
twagaga guceto kana gwikindira haria uri ni tondu nduri muthomu na mbathiri ndenda kuraga farasi ndenda kuraga notion iho ituaga mundu akinya hindi agacarenda kagatiriri gwitu gutire mundu kagia mugunda gwitu gutire mundu kahika gwitu gutire mundu kagia ngari tutiombete tugaceto na indo cia guku thi. That is the wrong ideology. It is a fallacy. Nigetha umenye maundu macio matiombetwo uguo ti tondu nduri muhonoku nikio waga kugacira. Daudi ti kuhonoka honokete. Daudi ari nginya na ngoro ta ya Ngai. Tiga ithuĩ twĩna thakame ya Jesu. Daudi ari nginya na ngoro ya Ngai. But roho wakwa wa gũcetwo no wamũkorire. Thikĩrĩria hake na number 1. Daudi akĩamba kũrũa mbara ya mbere ana mbara 10 iria ciagiria ceto nigetha tuone haria cetoreirwo nigetha andũ anao maceto. Haha twakinya hĩndĩ ya Zikilagi ti hĩndĩ mbara yake yambĩrĩria ya Zikilagi nigetha Daudi athie Zikilagi nĩ kũingatwo ingatĩtwo nĩ Saũlũ to Saũlũ nĩonete Daudi nĩ kũmũtunya gĩtĩ kĩa ũnene. Na anytime you become prosperous andũ aingĩ nĩ matuĩkaga uncomfortable na magakũhe gĩthagathago. Listen carefully. Andũ aingĩ matiagaga gũceto to mena kĩrumi. Andũ angĩ magaga gũceto to nĩ arathime. Arĩa mwĩ nao mona ũguo araruta wĩra nĩ ekũneneha andunya wĩra nĩ ũgĩaga na gĩthagathago na ũkambia gũthagathagia. Ũngĩkorwo wandĩkĩtwo handũ house girl ũrute wĩra wega ũganwo nĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio mũtumia nĩ egũkũhe gĩthagathago. Na mũirĩtu nĩ ũgũthiĩ ti wĩra waruta wĩra mũru. Koguo no ũkorwo ndũrũmagia wĩra wa house girl ti tondũ ndũĩ wĩra nĩ tondũ nĩ ũĩ mũno gwakinya hĩndĩ ũkaheo ngoga gũkĩra mũka wa mũciĩ ũcio nake nĩ mũthuri nake mũtumia ona ũguo the best thing nĩ kinya nja agakuona wĩthũ. Yes. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka ndũgaceto ndũkarũmia wĩra ũmwe ũrĩtwara ũndũ ũkaria karĩ kĩ kĩũru nawe kawarogirwo Na nĩguo wĩkĩo kawarogirwo ona ũkagatĩrĩria anga nĩ ndarogirwo by the way ndĩroimire haha hau tari ndĩragũka ndĩngĩra Ngai-inĩ kuma hau Westland Parkland ndũraganiũkaga ndimenyaga ndarogirwo nũ na nginya ũkaruta magongona kanitha-inĩ nginya ũkahoerwo rebuke remakayanda ũkaruma maroho macio na ti ngoma ĩho ũrarumwo na ũkamenwo tondũ wĩna performance nene makĩria tondũ arĩa mathiaga makaruta kothi akahĩtũka agathiĩ job group atakĩheo wĩra. Kambuni yakwĩra you are so overqualified. nĩ ũthomete mũno. Rĩu we tũtigota gũkwandĩka tondũ no tũthitange thĩinĩ wa kanda kana job group ĩrĩa ũrenda tũtigota gũkũrĩha tondũ na PhD 8. Rĩu we ũkĩrĩte nginya CEO rĩu kĩo ũngĩka wega andũ ta acio Ngai akoragwo arehete gĩthagathago kĩu. Nĩ kũrĩ gĩthagathago tiga kĩa ngoma kĩa Ngai nigetha ũthagathagio nigetha ũkahingũre yaku nigetha ũthagathagio wĩ house girl nigetha ũkahike gwaku. Rĩu nĩ kũrĩ gĩthagathago ngondiri so ndũthagathagio nigetha ũrumwo thire ũthagathagio aingĩ aitũ nigetha mathiĩ maceto magĩe na kwao. Mbara ya mbere Daudi atanakinya mbara ya Zikilagi na nĩ gũkorwo nĩ ũramĩhotanire verse number 17. Number 1 kena ndũkoe Daudi arũire mbara ya kwa Jesse tondũ twaigire Daudi arĩ wa kũiyithio. Nĩkĩo kĩritũ nĩ gũkĩhũthĩra tondũ mũciarĩre wa Daudi nyina wa Daudi ndarĩ legitimate wife wa Jesse. Koguo nĩ skundi yathondekagwo ũguo mũtumia wa Jesse agacomoka nja acomoka ũrĩa waciarire Daudi agatonya nake skundi rĩngĩ Daudi etoro Jesse etoro akonana nake oĩ nĩ mũtumia wake gũtanakĩarĩ kenda ciegera-rĩ akoima nĩgetha mũtumia ũrĩa original ke koguo nĩ mũtumia wa Jesse ũrĩa legitimate waheaga mũirĩtu wĩho skundi. Imagine mũndũ mũtano ũguo akũhe mũthuri atekũmenya. Koguo Daudi agĩciarwo-rĩ nĩkĩo kiugaga atĩrĩrĩ ndaciarĩirwo waganu-inĩ ona ihu rĩa kũnjiara-rĩ rĩohirwo na njĩra ya waganu. He was an illegitimate ndarĩ mũndũ mwanarigo mwana haramu aciarĩtwo na njĩra ya kũiyithio ihu rĩake. Now what happened? Jesse rĩrĩa amenyire nĩgetha ũmenye we ona ũtarĩ ũrĩa wa single mother we ũtarĩ nginya thoguo na nĩkĩo ũtarĩ waceta kuga atĩrĩrĩ mami ndahikĩte. It is very possible ona ndikahika. Gwitũ my mother ndarĩ na mũgũnda aingatĩrwo nĩ brother ciake my father tondũ ndarĩ ho arĩ single mother akĩingatwo nĩ brother ciake. Nĩ possible ona niĩ ndikagũra mũgũnda. Ĩhĩ nĩ tũkĩte gũcenjia notion. You can be the first person wa kunanga irumi cia kwanyu na cia ndĩra. What happened? Daudi rĩrĩa aciarirwo Jesse nĩ eririre mũno tondũ nĩamenya kana gaka no gathũkie mathabu ma gwake. Rĩu kĩrĩa ekire normally na nĩ ngũticha hanini normally mwana ũrĩa mũnini atigagwo mũciĩ arĩa akũrũ magathiĩ kũrĩithia. Nĩkĩo wonaga Jusufu ũrĩa na akuo kamarangi maingĩ nĩwe watwaragĩra aya angĩ irio magĩka atĩa makĩrĩithia. Nĩtuo matwaragĩra irio tondũ ũyũ mũnini ndangĩhota kũrĩithia-rĩ
aya nene aingiri nio mathiaga kurithia nigetha atatoka na marore mburi na angi eri marorage ndume giuka tuto nio aingiri nio mathiaga kurithia gaka kanini ri gatigagwo na ithe to gatingihota kurora ng'ombe kana karwe na nyamu kana karwe na hiti but you see kwa Daudi mucie ithe agatwaraga karithia ge goiki nä kä endaga enda akarä gacie nä getha evidence yehere gatikaretie må gå nda bata wa Jesse warä Daudi gakie nä kä o gatå maga goike ici ingä ciä må ciä gå tä å ndå cireka ona Samweli agä thiä kå rathimana ciarä kå hihaga ä te imagine boys jana må gwanja cikarä kå u nja ä mwe na kä mucika ä mwe na kä må kinyo kä må kiraga njaya å gä rä kå hata njå gä nä gå tå gå ta angä marathaka draft ndä arå rå angä nä kandi å guo imagine boy må gwanja cia må thuri må tongu na kahä ka mä aka kenda ke må rä mo å rä å ngä gakä rä ithia ithe akä hå pagi nä agakorwo nä ndå mä rä ri atä må rå guo nä arä o nä nyamå njå ru tondå Daudi nä arå ire na mä rå thi na ndubarä koguo ithe nä amenyete amå twara akarä ithie kå ndå kwä na mä rå thi na nduba nä getha akue nä getha nyina ndakanetie må gå nda wa kä hä gä kä koguo nä mwana wagerete rejection which means Daudi ndacetorete arä na gä thagathago mbara ya mbere yarä mbara ya Jesse ithe tondå ithe nä endaga Daudi akue nä getha ndakanamå gie hä ndä ya kå gaya ng'å ndå akägeria ihä ciake må gwanja koguo mbara ya mbere ya rejection ngwä rä nginya kå rä rejection mbara ya å gä korwo nä å geragera rejection you will never settle amba å rå na roho wa rejection and you are going to settle ya mbere amenetwo nä ithe tondå nyina ndarä må tumia legitimate number one number two mbara ya kerä nä nduba iria marwaga nacio akihonokia mburi cia ithe utari grateful hakiri mundu wi haha aturaga arwagirira kambuni ya employer utari grateful hakiri mundu wi haha within wa police force na ni amenagwo muno thini wa police force tondu we ndendaga mahaki riu aria angi mahakanaga na mahakagwo ni monaga muthondekere giuthi nigetha athie athengio wira-ini nigetha abutwo ndagathi kumathitanga tondu uramendia andu aingi magetete opportunity makorwo matirĩ maceto thĩinĩ wa wĩra nĩ gũkĩrĩrwo because they are so productive akonekana ũguo aruta wĩra ahota gũtũkĩria na aheo promotion you never be settled so mbara ya kerĩ ya Daudi yarĩ ya nduba arĩkia kũhũra nduba as if that was not enough mũrũthi ũgĩũka akĩruta kagondu ga ithe magego-inĩ ma mũrũthi kĩana-inĩ kĩa mũrũthi na ithe ũyũ ararũĩrĩra aramũtũmĩte agakue imagine no korwo thaa ici arĩa ũrũagĩrĩra ma they are not for your side unayempenda hakupendi anayekupenda humpendi na wote hawapendani that's a very dangerous part you never be settled nĩkĩo wĩna relationship inyanya tondũ ya mbere mwathire mũkĩaria na mũgĩthiĩ nginya kwanyu mũbangĩte ũhiki ũkĩigua nĩ aragũranire na kwanja nginya karĩa karahikire karĩ ka house girl na wĩna masters we hena kĩroho kĩho gĩokire nĩgetha we ona ũngĩhaka thĩrĩga ũthiũ na wĩhake makeup na ndũ ciothe na ũgĩe na shape na ũgĩe na gĩthomo hena karoho ka rejection gathaka igũrũ rĩaku ũkonaga biũ o rĩrĩ wethondeka wagĩra kaigua arĩa mararĩa nĩ cienyeji Promax nĩyo ĩrarĩa kĩenyeji ũgacoka kĩenyeji ũcoke gĩcagi atĩ nĩgetha wendo ũgakora arĩa mararĩa nĩ arĩa mena gathũngũ ũgĩetha tu ũtindĩkwo mwena-inĩ wa kũmena nĩgetha ndũkanaceto harĩa wendaga ndĩrenda kwarĩria roho ũcio wakaga gũceto na ndakwĩra Daudi araga gũceto ona na ngoro ta Ngai ndwagaga gũceto to Ngai nĩakũmenire wagaga gũceto tondũ hena roho ũrarũa nawe tondũ nginya Jesu Kristo nĩ arejectirwo na ndarĩ na kĩrumi na ndarĩ mwaganu arejectirwo nginya kĩta the rejected cornerstone you can be rejected and you are holy you can be rejected and you are blessed mbara ya gatatũ yarĩ ya mũrũthi kuma mbara ya ithe Jesse ya kerĩ nduba ya gatatũ yarĩ ya mũrũthi as if that was not enough wambĩrĩrie mwarĩro kuma hau kuimpoti mũrigo kuma na nja wakinya kũrĩa police igacenjia cia export na tax mũrigo waku ũtekĩte clearance ũgatigana naguo wĩ poti kuma hau kambia hora kwendia makara ũrĩa wagĩra makara na ũkũyata wakinya oro ũguo mũnene wa kũu ngavana na senator akoiga makara matikwendio rĩngĩ rori yaku ĩna makara ĩgacinwo imagine ĩgacinwo tu ũrĩa watigire mũrigo waku poti wagĩte mbia cia tax ũrĩa warehe rori ya makara ĩgacinwo kuma hau geciria rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ kũimpoti nguo wagũra mbĩrũ cia nguo nĩgetha wendie ndagĩka oro ĩyo thirikari ĩgazirorate nguo iria ithondeketwo local market ciaku ikarema kũrĩhĩka
na ikare makwabondeka ndu makagura njeru ugekorerera there is a vicious cycle ni hari na kamuthako gathakagwo handi nigetha ndukana seto. What do you need to do? Nio ndira kujiria muthenya wa umuthi nigetha tumenye Daudi ekire atia, ni kuhonoka, ni maguta, ni hatwendeirio, ni kuhingia hingire, ni kiekire nigetha agie na gwitikirika. Hitho yariha ndira tumenye muthenya wa umuthi hitho haria yari na twamenya in the next 3 minutes tondikara muno twarikiririo guo kuma umuthi gutire hindi ugathinekanio kana hate kwa ringi. Ngai ni agagutwara thiini wa gikundi kia metaga andu agwitikirika naguo roho wa githagathago mani ugathenga uria utumaga tuthie thabari ndaya na tutigetie hanini tukinye yothe gathata. Roho wa just about to be there but not there. Roho uria ukoraga andu a Kenya magitengera ihenya ihenya ria round 24 marathon. Round ya mbere ni Mukenya, round ya keri ni Mukenya wina bemwe, round ya gatatu ni Mukenya wina bemwe, round ya kana ni Mukenya, round ya 14 ni Mukenya, round ya namba 18 ni Mukenya, round ya 22 ni Mukenya, round ya 23 ni Mukenya. Riria ngengere ya hurwo kamu Ethiopia kana take na ngoma gacomoka ta koima toro ngombe yanyu ya mahenya round 23 igatuika zero na gutire mundu heagwo ngerenwa ya gutongoria round 23 ni gutongoria round ya muico gutuma mundu aheo uturaga guo nawe just about to be there but not there. Waba garoni nigetha weka kaundu utigetie hani ugatahu kana biacara igathuka hari urenda gwika undu muna ugika rucio hekwo mundu roho cio gatumutoro wi unsettled. Bara ya kana ya Daudi nigetha roho wakwa ngoma ugiria gaceto one na ngorota ya Ngai yoimire kwe Goliathu akimwitotorera Goliathu no ni undu wa kwenda gupursue Daudi agithia kiura Goliathu. As if that was not enough, bara ya gatano yari ya ariu anyina the brothers aria bamwe atiga mucene we thio karithie mburi we thio karithie mburi nigetha uhurana miruthi nigetha ukue tutigwo tukiona muthako wa Goliathu. Brothers yake that's a pure pain of rejection. Ucio ni ruo runene muno rwa kwabukwo na rwa gutirikwo na rwa guthirikanio. Mundu wanagera ruo rwa guthirikanio ni amenyaga you cannot settle if you are rejected. Arikia brothers yake aria arwagirira ona arwite na koraga Goliathu matiamu embrace gutire ngerenwa aheirwo. Ngerenwa iri aheirwo ni Saulu mwari wa Saulu betagwo Rispa na Rispa uyu ngoma uyu saitani uyu kiria kiendeka ya mwico ni guthi kuruma Daudi Rispa uyu aheo. Riria Daudi ainire uguo Covenant yainuka akiina nguo ikigwa Rispa akimwira ngui we kuira gwe tondu wa njangiri kuri andu matonaga wega macaragia nginya uru wega-ini ona ungikanderiva atia ni monaga handu he watanimukana nigetha ndukanage na settling. Rispa yo ari bara ya gatandatu Rispa Saulu. Bara ya mugwanja yari ya Saulu ena itimu ria mwenjerere akienda kumutheca githuri-ini orere ya muinira nigetha Daudi kana seto nigetha agagio Ngai ni agatuma wagagio nginya ugakinya haria kirathimo kiri na ndahoya mundu uragagio umuthi na aragagio ni Ngai nigetha agatuika kindu kiarago kiu gitigathire uthi na mbere na kwagagio until you become. May you be restless until you settle. Urogia na githagathago nginya ugatuika na ni gutia Ngai tondu nginya kambuni ya Maryland aria matuthathagagia piu ona moe ni December tuthathagagio nigetha mundu erite Ngai ni nguni na ni kurathirire ona riu tutigitie thiku nini no uthie no process. You may go out in this mantra and become no umagare nigetha ugatuike. Ndakwira bara ya mugwanja oima kwa Rispa Saulu yari ya Saulu na itimu nigetha amurage. Daudi da give it up. He never gave up, he never gave in. Arikia gutoria Saulu bara ya kanana ndigite ndeka ithatu yari ya Absalom. Muthenya umwe Daudi ainukite mucii agekora murio. Imagine your firstborn son murio wa mutumia ungi aina atumia eri umwe agiciara Suleimani Bathsheba no agiciara Absalom ko mari firstborn mari eri a mundu wa mutumia nyumba ya ithe mundu nyumba ya nyina githako kia nyina no Daudi agikorerera Absalom anyita atumia othe a Daudi na koma nao ndoro wahurwo bara itokete gwaku mucii. He just woke up one morning agikorerera murio wetagwo Absalom ni anyita atumia 10 ake ndangimuraga ndangimutemenga tondu o aramu provoke nigetha amutemenge nigetha Daudi oragane nigetha moko ma Daudi mahakwo thakame ndakanatuke muthamaki.
no upurogoko ni muciĩ wa Kĩrumi ũkoraga yua matha akwaragĩria ta gĩko yua matha-inĩ rũu nigetha ũkamũcokeria nigetha Kĩrumi kĩrĩa gĩkoragwo kwao gĩkũnyite na muciĩ wa Kĩrumi ũhana ũguo ona ũngĩgeria gwĩka wega gũtirĩ mũndũ ũkũhũragĩra rũhĩ no ũgũrĩre nyũkwa ngari na thoguo no makĩre nyũmba na still ũgĩge ngari ĩyo nĩ yakwa ngoma na nyũmba ĩyo ĩna heho nigetha ũrakare ũmarume nigetha nao makũrume nigetha ũtonye thĩinĩ wa raini yao ya circuit diagram ya Kĩrumi kũngĩhanĩka ũguo the best thing wĩhe gĩthagathago tiga gũcetwo kũu oya magũrũ ũthiĩ karĩma ngagũa no mere kwĩna mũthenya ũngĩ wa kuonana na tũgacemania na inyuĩ ngarũrĩrwo riri nĩ Ngai ndũgaikare handũ tarĩ na thayũ handũ tangĩcetwo umagara ũthiĩ go and become ta Jusufu kwĩna mũthenya ũngĩ wa kuonana handũ hothe harĩ na gĩthagathago the first step nĩ mũndũ gũkĩra na gũthiĩ na ndũĩ kũrĩa ũgathiĩ ta Ibrahimu just rise up and go Ngai wathiĩ nĩ agagũtwara nĩ agagũkinya na nĩ agacoka agũcokie kũndũ wamenetwo o ta Jefitha nĩ ũgacoka na bendera ndigĩtie maũndũ merĩ marĩa Daudi ekire arĩkia gũtorania mbara ya Absalom mũriũ Absalom akomete na atumia ake 10 Daudi akaigua ta egũkua aigua ta ekũgũrũka kĩrĩa ekire oire magũrũ na nĩ mũkĩre nĩ Afilisti akĩoya magũrũ mbara yake nĩ Afilisti akĩigua nĩ ngũkua ũcio nĩ baba Jesse ũcio nĩ my mother nĩ waganu ekĩte acio nĩ brother ciakwa marenda nĩgetha njũragwo nĩ mĩrũthi ĩyo nĩ mĩrũthi na nduba ũyũ nĩ Goliath ndarũa mbara every day I have never settled rĩu kĩrĩa ngwĩka ũngiuga nĩ gwathogothana piũ handũ ha gũkwĩra handũ hamwe oya magũrũ ũthiĩ go out and become that's number 1 nĩgetha mũndũ agacete harĩa hothe hakũrega Jesu amerire mũngĩgathiĩ matũra mamũrege thingithia magũrũ na mũthiĩ mũtigathiũrũka matũra 10 ma Dekapoli Jesu witũ atacokete na kamwe handũ hanyu ona nyũmba wagio nĩ landlord na wĩgĩte ngoima kũu ngĩthiĩ gwaka na ndũrĩ ũraka tiga kwĩyũraga wetha mũthiĩ handũ hangĩ nderia andũ hĩndĩ ya covid ngĩmera ndũkae kũmaka ona Jesu Kristo acokire Misiri na mũririkane Ngai nĩerĩte Musa atĩ rũthĩrĩriai thũ yanyu ya Misiri ĩrĩa mũrona mũtikamĩona rĩngĩ rĩu Jesu Kristo agĩtwarwo Misiri aciarwo nĩangĩoririe nyina mũkũrũ Ngai ahenanagia na githĩ Musa ndatwĩrĩte tũtikona Firaũni na Misiri watũcokia nĩkĩ Misiri no kũhe ũndũ Ngai akwĩrire ndũgoka na rĩu enaguo no kawarathĩte mwaka ũyũ gĩthira ũkorwo ndĩ mũhiku na ndũrĩ na mũndũ ndũkeyũrage Ngai ti wa maheni nĩ harĩ gĩtũmi gĩa gũcokia Jesu Misiri ona merĩtwo matigacoka Misiri kwa Firaũ rĩngĩ Ngai ti wa maheni Ngai nĩathũkagia mũthako hanini nĩgetha ahĩngĩce Shaitani ecire nĩ ahotana nĩgetha eherere mũthako Ngai akũrathime tiwe ũrahĩngĩcwo nĩ Ngai nĩ Shaitani ũrahĩngĩcwo nĩgetha Shaitani one tormenetwo nĩ Ngai agũtige Ngai agĩkũhũra Ngai akũrathime nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai athũkagia mũthako ũgatuĩka unsettled for you to be settled akinya Zikilagi akĩũrĩra Absalom na akĩũrĩra Saũlũ Zikilagi makĩgĩa na mbara ya Isiraeli magĩthiĩ kũrũa Isiraeli andũ a Afilisti makiuga hĩhĩ Daudi ahota gũthiĩ orage andũ aitũ nĩgetha eyendithĩrĩrie kũrĩ Saũlũ nĩ acoke mũciĩ agĩthiĩ gũcoka mũciĩ ekarĩma igũrũ kũrĩa ngurumo akĩona bũrũri ũrĩa wĩtagwo Zikilagi the last hope is gone ahũrwa mbara kenda mbara ya mũico akorire Afilisti mathire kwao hau twathoma makĩũraga makĩiya ng'ombe makĩiya mbũri makĩiya ndigiri magĩkua ngamĩra magĩkua andũ arĩa anini na arĩa akũrũ na it seems that was not enough the final nail on the coffin magĩkua aka ake erĩ ũmwe nĩ Rispa ũrĩa ahetwo nĩ Saũlũ na akerĩ nĩ Bathsheba magathiĩ nao Daudi arora ũguo kĩigua ta egũkua rĩu Daudi kĩrekire atĩ akĩrĩra akĩaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ no tũremwo nĩ gũthoma maandĩko macio no nĩ kwenda barũthi ũteng'ere naniĩ verse number 17 Daudi akĩmahũra kuma hwaĩ-inĩ kũrĩ mairia nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũyũ ũngĩ mũndũ arũaga riũa rĩ igũrũ nĩũkũnyitwo nĩ thiũrũra rũa hĩndĩ akona ta kwĩna nduma do you feel like your life is in darkness that is the best time for you to fight atĩ arũire kuma hwaĩ-inĩ kwĩna nduma andũ arĩa angĩ manogete makĩnyitwo nĩ toro nĩguo ambagĩrĩria mbara ndũgeterere kwagĩre nĩgetha ũrũe mbara yaku na thĩna ambĩrĩria rĩu hwaĩ-inĩ sunset ĩminaga December December nĩ hwaĩ-inĩ wa 2024 ĩno nĩ time njega yaku ya kwambĩrĩria gũfight mbara yaku na thĩna mbara yaku na poverty mbara yaku na rejection mbara yaku na gũpossess atĩ akĩrũa kuma hwaĩ-inĩ nginya hwaĩ-inĩ ũyũ ũngĩ na gũtirĩ Daudi akĩmahũra kuma hwaĩ-inĩ kũrĩ mairia nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũyũ ũngĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe worire tiga o anake 400 arĩa mahaicire ngamĩra
njĩra ciao makĩria. Ngai akĩreka mone macokie ndũmĩrĩri thoma hau kĩanda. Daudi Tondũ agĩcokia wahotana Ngai ndakareka makuothe nĩagatiga andũ a wĩra arĩa meragwo thũ ciaku itigakua nĩgetha igatigwo na ndũmĩrĩri atĩ twarĩho na thĩna acio no magasurvive nĩgetha matũrie ngumo. Daudi agĩcokia indo ciothe iria Amaleki makuĩte. Ndakwĩra thĩinĩ wa gũceto Ngai arehaga kĩndũ gĩtagwo restoration. Restoration comes from two words, rest and storage. Ũheo kĩhurũko na ũheo mĩthithũ. Atĩ Daudi akĩhũndũra na ndahoya Ngai kĩrĩa kĩraiyĩtwo mwaka mũgima tũgĩthiĩ mweri wa mũico wa mwaka nĩ hwaĩ-inĩ. You can settle at sunset. You can settle wĩna mĩaka 50. No ũcetwo hau hana ona wĩ mũkũrũ. No ũcetwo. Atĩ akĩhũndũra indo ciothe iria ciĩyĩtwo ngamĩra ciothe. 18. Daudi agĩcokia indo ciothe iria Amaleki makuĩte. Agĩcokia indo iria Amaleki makuĩte. Hamwe na atumia ake erĩ. Ona atumia ake erĩ. Imagine gũtirĩ mũndũ wakuĩtwo hongu. Gũtirĩ mũndũ woragĩtwo. Ngai nĩakareka maiye. No ndakareka morage. Nĩgetha matũtũrĩrie. Tondũ kĩrĩa makuire, God is going to restore 100% restoration. Nĩgetha tũgĩe na settling. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩagire. Mũndũ mwĩthĩ kana mũkũrũ, kamwana kana kairĩtu, indo iria ciothe ciatahĩtwo kana kĩndũ o gĩothe kĩrĩa makuĩ. Daudi agĩcokithia indo ciothe, nake akĩoya ndũũru ciothe cia mbũri na ng'ombe, nao andũ ake magĩcitwara mbere ya mahiũ marĩa mangĩ, makiugaga atĩrĩrĩ, ici nĩ indo iria Daudi atahĩte. Ngai witũ arotũma mweri wa Dithemba tukĩrĩkĩrĩria mwaka, kĩrĩa gĩothe kĩaiyirwo, kĩrĩa gĩothe wamicire, any opportunity that was lost, Ngai aromeresto nĩgetha ũgekorera he mamu wanyu ũkĩmwĩra gĩkĩ nĩkĩo kĩorĩte. Boy ĩno nĩyo ndarĩga kũreha Dithemba, mũthuri wakwa. Kawĩra gaka nĩko gatũmĩte njeterere Ngai akahe mũico wa mwaka. I'm speaking about settling and restoration. Ũhoro wa gwĩkindĩra na kwĩhanda rĩa kerĩ. Ihoya rĩakwa tũkĩrĩkia nĩ atĩ Ngai witũ arotũhe kanya ga kũgacĩra na kwĩhanda. Angĩkorwo mũndũ mũrwaru ndangĩcetwo, ũrohona we mũrwaru. Angĩkorwo mũndũ single ndacetwaga, may God give you a partner. Angĩkorwo mũndũ wa gũkombora ndarĩ settled, Ngai arokũhe kĩndũ gĩothe gĩna settlement. Angĩkorwo mũndũ wĩna rũni ndarĩ settled, may God give you money to settle the loan. Angĩkorwo mũndũ wĩna cira ndarĩ settled, wĩtagwo gũ settle dispute. Ũndũ wothe ũninagwo na gũcetwo, Ngai witũ arokũhe nĩgetha ũtuĩke settled. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ngai mwene tha na mwene hinya twagũtĩĩa. Nĩ watũhe kanya ga kũmenya atĩ ona mahinda mathiĩte na hwaĩ-inĩ nĩ wakinya. Na atumia nĩ maiyirwo, mbũri nĩ ciiyirwo, ng'ombe nĩ ciiyirwo. You can still give us the final power in the sunset of the day, in the sunset of the year. Itirihĩro-inĩ rĩa mũthenya kana rĩa mwaka. No ũtũhe kahinya ga gũtoria Amaleki na tũcokie kĩrĩa gĩothe kĩaiyirwo, tondũ Ngai nĩwe gũcokia. We wagiririe morage atumia a Daudi. We wagiririe morage ihĩĩ cia Daudi. We wagiririe arĩ a Daudi monanwo nao kĩmwĩrĩ nĩgetha mathahio. Ũngĩmatũria mahithĩtwo tondũ na ngoro ta yaku Ngai, kuma ũmũthĩ ĩkandoya heart transplant nĩgetha magũthaitha ũgathaithĩka na matikarũge 2025 mena thirĩ wa 2024 ũtamahingĩirie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. May God settle you together with me. Amen. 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 Good. Thank you so much. Ndĩrenda rĩu tũrũgame nĩgetha tũkĩruta igongona. Nĩ mahinda nĩ makinya ma kũruta igongona. Kwamba ũguo tunyaga kwa ndagĩka 2. Nĩgetha njoke ngũkaribisha rita rĩa kerĩ. Nĩmbe gũtũma studio B. Coke no ngũgwĩta oro rĩngĩ. Rĩu wow. Aigua kiugo kwagĩra. Ona ni no ngũhoyaga heo kĩhurũko tiga ndĩragĩthiathia ũguo. Acha kĩhurũko nĩ ũkorwo nĩ tondũ rĩrĩ. Mathĩna maya matũma ũthiathia ũguo rĩ, nĩ magũkũherwo ũgĩe na kĩhurũko. Yes, karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Yes. Na wĩ mũndũ mũkenu mũno. Mũno. Ũraga atĩrĩrĩ. Nĩũkenagio nĩ inegene rĩu mũno. Nĩngĩgũkuhĩrĩria. Niĩ nĩrĩngenagia no inyuĩ nĩ mũiguagĩra tha. Ndarigwo mwagire gũgĩset kamera na harĩa thĩinĩ nĩkĩ. Ũndũ wa ndagĩka yothe no manegene Rĩmwe nĩ twendaga gũ celebrate inegene. Nĩgetha andũ makamenya ithuĩ twendete inegene. Nĩ inegene by the rĩega. Nĩ inegene prime. Nĩ inegene prime. Yes. Nĩ harĩ manegene nĩ harĩ inegene no nĩ harĩ inegene prime. Yes. Yes. Otro tugĩa nĩ harĩ thĩna. Nĩ harĩ thĩna mwega. Of course. Yes. Really? Ũguo inegene tũrona nĩ inegene rĩega. Yes. Yes. Rĩu
karibu once again. Yes. Guku ni njui ndukui wega ni ngukuhe geographical area ya guku wona mutungatĩria maita maguta nĩgetha njoke nguhe geography ya guku. Okay. Yes. Mtungaji karibu. Karibisha mutungatĩri oro rĩngĩ haha ndũgũthiĩ harĩa guku haha gatagatĩ. Maũndũ makome mega. Iyo actually uka gatagatĩ arĩ we. Uka gatagatĩ. Nĩgetha rĩu tũkĩhũthĩra tũkĩrĩa tũtũ rĩ ũkorwo nĩ ũranyitwo nĩ mĩena yerĩ. Ndikaia kũnyitwo nĩ kĩhutino rĩu hatirĩ thĩna. Okay, nĩtũĩ kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩgũtũragia mũno no gũkĩingĩra mairia rĩ he kaũndũ twerũ. Kũrĩ Ngai wa hwaĩ-inĩ na tũmaga andũ maceto. Yes. Good. Ndacoka rĩngĩ thutha wa gũikĩria ndagĩka ĩmwe na tũtũtĩra kũruta magongona riũa rĩcokete ngo nĩtũkwendaga kwaria kĩrathimo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ika tukamba kwĩra andũ ũhoro wa bũrũri ũyũ nĩ ũrĩkũ katabe tũũrathime tũke tũmatũrĩre mbegũ ĩyo tũũrathime nĩ sawa sawa nĩ ũndũ wa kũrathima bũrũri ũyũ twambagĩrĩria mwĩroreri wa barũthi wa thayũ na mũrata witũ ũndũ wothe wambĩrĩirio nĩ Ngai ũrĩkagio nĩ Ngai tondũ oigaga mwambĩrĩria wĩra mwega nĩokaga na akaũrĩkia na thanju ciake nĩ acirathimaga rĩera tũite maguta thĩinĩ wa tĩri ũyũ nĩgetha tũhande kĩrĩkanĩro kĩa atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na Ngai na bũrũri ũyũ nĩ wa andũ arĩa magũka kũũtũũra na matũũre na maceto andũ managũra mĩgũnda na makamĩendia tondũ wa mũrimũ makaga gũcetwo andũ managũra mĩgũnda ĩna mbara makaga gũcetwo andũ manarĩha mũgũnda wakorwo mwendia wa mũgũnda nĩ mũndũ wĩna kashifa akaga kũmahe taito makaga gũcetwo maũndũ marĩa mothe mangĩgiria mũndũ acetwo matirĩ monekana kwa Maryland na matirĩ monekana kwĩ mũndũ wa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ aheanaga gũcetwo ona zitiragirĩrĩ cine angĩkorwo he mũndũ ũka haha nĩ kũingatwo kũrĩa ararĩ oka ndakanatuĩke wa gũthama gwake ũrĩa athamire ekwene ciugo icio nĩ nyingĩ mũndũ ndikĩrĩkia kwaria ũhoro wacio no tondũ nĩ sunset ya mwaka wa 2024 nĩ December-inĩ Ngai wa Daudi ũrĩa wagiririe akarũa mbara ingĩ orĩ maandĩko moigaga atĩ ehumbire ebodi nĩ kwenda mũthiĩ mũthome ibuku rĩu First Samuel yothe atĩ Daudi aga hinya wa kũrĩra rĩngĩ etirie athuri kĩama gĩake tondũ na athuri aya akĩmera rĩu kĩrĩa tũgwĩka ti kũrĩra ngwĩhumba ebodi na mũthome verse number 7 and 8 ngwĩhumba ebodi njake kĩgongona nĩgetha Ngai ndakanandehere mbara nginya ngakua nĩgetha acete Ngai mwene hinya wothe nĩ twĩhumba ebodi nĩkĩo ndeka ũndũ ũyũ itarĩ njaga ya nguo cia magongona ona matama na mathaga mothe njĩru nĩ tondũ twĩkaga maũndũ ũrĩa igũrũ gwĩkagwo na ũrĩa mũthamaki wathanĩte nĩgetha ndũkanagarare bũrũri ũyũ ũyũka gũtũrathima twamũra maguta maya kuma na maguta marĩa mangĩ mahũthĩragwo maguta maruga marĩa matagĩrĩire nĩgetha matuĩke maituĩka na mawamũri thĩinĩ wa rũgongo rũrũ na nĩgetha hagĩe na gĩthima gĩa kĩrathimo and all those who are going to come to stay here may they come and settle maroka kuo na magĩe na kĩhurũko kĩrĩa maragĩte nĩ bũrũri wa ũgeni ndũkareke magĩo nĩ nduba matikagio nĩ mĩrũthi matikagio nĩ Saũlũ na Rispa matikagio nĩ thirikari matikagio nĩ mĩrimũ na matigakinye hĩndĩ makoima haha mathiĩ njera kana marare thibitarĩ mena bũrũri wao gũkũ tiga arĩa mangĩkomborithia gũkũ makomborithia ageni onao mũthamaki makarekwo marĩ matikanahande cirĩo nĩ ageni nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio maguta maya mũthamaki marohũthĩka thĩinĩ wa kũrathima tĩri ũyũ na kũũrathima kuma rĩu nginya rĩrĩa Gatũrũme agacoka twakiuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa maguta maya mekuma kĩnandũ gĩkĩ na gũtirĩ hĩndĩ magacoka nginya rĩrĩa thĩinĩ ũgakũnjwo ũguo nĩguo kĩrathimo kĩrĩa ũkũhe andũ arĩa megũtũra haha gĩtagakinya hĩndĩ gĩgũcokerere gĩgũtũra nao tene na tene we Ngai ũtericũkagwo ndũkanericũkwo handũ haha we Ngai ũtathemengaga ndũkanathemenge handũ haha we Ngai ũtũraga wendanĩte ndũkanatige kwenda handũ haha maguta maku marotuĩka ũira na kĩgongona kĩa ũiguano thĩinĩ wa tĩri ũyũ nĩgetha tĩri ũyũ ndũgatuĩke nĩ wa kũnina kana wa landslide kana wa kũhe andũ mbĩrĩra nĩgetha magathikanaga kuo ũtuĩke nĩ bũrũri wa kĩrathimo angĩkorwo handũ haha hana gero kuma hĩndĩ ya mbara na kuma hĩndĩ ya agu andũ makogitanĩra bũrũri ũyũ andũ makogitanĩra brothers na sisters ona arĩa manaũni handũ haha ona setara arĩa moimĩte thĩ cia kũraya mahoyaga Ngai ng'eni angĩkorwo manoka haha makaharathimĩra Ngai ciao ng'eni tũigũkwo mũgambo ũcio na kĩrĩkanĩro tũiga atĩrĩrĩ haha nĩ ha Ngai mũtũra muoyo na andũ ake arĩa ekũgeithia kuma ũmũthĩ hegũtũra harĩ hao nginya rĩrĩa akamahũndũkĩra ĩtĩkĩra mũthamaki kũrathima bũrũri ũyũ ndũkanage mbura ya kĩmera ndũkanage thayũ matikanarigicĩrio hĩrĩrĩ nĩ mĩkora matikanakinye gũkũ mũndũ agũrĩte akinya kũigua atĩ rĩera rĩa hau nĩ rĩa ndega nĩ wamũrathimire na nĩ aregirwo nĩ handũ hau harometĩkĩra na ũndũ wa ũtonga maroetĩkĩrwo nĩ riri ona gĩtĩo maguta marĩa matuaga andũ athamaki thĩinĩ wa nda ciao kũrĩmaga athamaki ona athamaki a bũrũri magacera gũkũ
Maugite kwina handu hega hena bururi wina thayu na bururi wina gikindirio. Heheria githagathago no heane kihuruko na gikindirio. Matigakue nigetha makue uhoro, but they live and live in peace. Na tore maguta macio ndaita mothe na gutire matigara thiini wa kinandu giki. Ungikarehe kirathimo gia bururi uyu ndukanacoke nakio. Aria meguthura kugura handu haha na undu wa deposit kana undu ungi, ndukareke muthamaki magacererwo ni kurikia kuriha. Maguta ni maninaga friction, ngari igateng'era muno tondu wina uiro. Maguta maya maratuika ta uiro iria ininaga friction nigetha cuma iteng'ere na ihenya nigetha matonge marihe matigatore me ngombo ya thire wa haha. Matongie haha kuma riu na tene na tene. Na onawe mwene ho uria haunite ndagika ino na marirani matongie nigetha matuheage handu hanoru ta guku thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Mũriũ ũmwe mũtheru twaharathima. Amen. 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 Wow. Muciĩ na muciĩ mũrathime na rĩu no gweteke. Good. Yes. Wewe wewe chopa. Ndigera uthimugaru na. Rĩu nĩ twakĩingĩra mũciĩ na mũciĩ ũyũ ndũngĩgwetekire tũkinyĩte tũtikwĩgwateire. Tũrawĩgwateire physical, rĩu nĩ twagwatĩra kĩroho spiritually, na rĩu koguo andũ mararĩkia gwĩgwatĩra kĩndũ spiritually gĩtikoragwo na gĩthagathago, gĩtirĩ ngũĩ, gĩtirĩ kĩ, rĩu no gũcetwo. Rĩu haha twĩ settled. Physically nĩ tũraũrĩhĩte no rĩu tũtiraweta kĩroho, koguo rĩu nĩ twakĩwoya, rĩu nĩ twahota gũcetwo. Mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ mwerũ na nĩ mũciĩ wĩ bara-inĩ ya rami, na ndĩtiguaga wega mũno ngĩona rami thutha wakwa. He kaũndũ we ngecama mũno ngiuga ndĩ bara-inĩ, ti nguhanĩrĩirie, ngoragwo bara-inĩ, njikaraga o hau ũguo wĩ bara nĩ ũrona gwakwa Kilomita 5. ũndũ ũcio nĩ ũrĩ cama mũno. Ndacoka ndarora booster ndĩrona handũ ngamenya ĩ taũni, rĩu ngamenya ndĩ bara na taũni ĩkĩrĩ o haha ya kũndũ gwĩtagwo Kaewa. Na aikari arĩa twendeirie runda maiguĩte Kaewa yagwetwo nĩ mahahũkaga, tũrĩmenya twagweta itũra rĩao na poleni sana. Tondũ rĩu ningĩ twagĩũka haha thome na tũgagĩcokia ngatho tondũ Ngai kũheana kĩndũ ta gĩkĩ rĩ, mũthuri nĩ arutaga wĩra mũnene gwetha mĩgũnda, na hĩndĩ ĩrĩa aheo kĩndũ ta gĩkĩ nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho. Na rĩmwe nĩ nyonaga agĩka maũndũ mangĩ twĩ harĩa rĩera-inĩ, ta kaũndũ rĩrĩa gagwĩka akiuga rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho, ndiakĩmenyaga acokagia ngatho agĩcoka, ndiũĩ kana agĩcokagia nĩ ũndũ wa haha kana gũgĩthiaga atĩa, no nĩ egũtwĩra tondũ wĩ haha. Rĩu itũra rĩrĩ rĩ nĩ itũra rĩa mwanya mũno makĩria, na o toguo ũraigua nduthi ĩyo ĩkĩhetũka ĩrakwĩra wega twĩ rami-inĩ, na nduthi ĩyo ndĩgũthiĩ haraihu ĩtakinyĩte kũrĩa ĩgũthiaga tondũ taũni ĩkĩrĩ o hau mbere. Koguo wambe twĩ rami-inĩ tũgacoka twĩ taũni-inĩ. Yes. Onawe korwo nowe rĩ, handũ hau ũngĩheta atĩa? Ona bũrũri mbere mahete rĩtwa rĩa harĩa tũrĩ rĩ. Reke nyambe njĩre mũthikĩrĩria na mwĩroreri pole. Ndauga pole tondũ wa rĩrĩ, harĩa twathiĩ rĩ, ona mũndũ ena gathiĩ ugaga atĩrĩrĩ, woi rĩu ningĩ mwarehe gũkĩra mbere na ndĩna thiirĩ ũngĩ, nĩ ngũkĩoya tuĩ tondũ haha nĩ hagĩra mũno. Akina Karuce, rĩu ningĩ haha nĩ hagĩra gũkĩra harĩa hangĩ. Aigue rĩu ningĩ haha rĩ, rĩu ningĩ hagĩra mbere gũkĩra kũrĩa kũngĩ rĩu ũguo. Rĩu ũguo rĩu tũkiuga ta rore, ĩno nĩ rami na tũrũgamĩte thĩinĩ wa project thĩinĩ, na ĩno nĩ rami, na guoko gwakwa kũrĩa rĩ, mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ taũni hau ũguo. Ndiũĩ ndũgaraũkĩria makĩria ma hau, nĩ indo njega, nĩ njega. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩ hinya tondũ mũgũnda ũhutĩtie rami, mũgũnda wĩ taũni-inĩ, ti kawaida ya kumagara ũguo. Ũgathiĩ ũgakora itũra rĩna andũ, ũgakora itonga cia bũrũri itirĩ cirawona, Ngai nĩwe aigĩire ũke woe umagaragĩria rĩ, ũgakorwo we nĩwe watuĩka mũgai. Ona kĩndũ kĩa ndakaria rĩ nĩ kani, nĩ kanini tũkũneũ, nĩguo twĩna andũ aingĩ haha tũkũneũ, nĩ kanini. Niĩ ona njetereire ũtamũke kũrĩa tũrĩ, ngwĩra mburoti ĩrĩa tũrũgamĩte nĩ yaũ. Njetereire ũtamũke ngwĩra mburoti ĩrĩa tũita maguta nĩ yaũ. Kũndũ gũkũ mwĩroreri wa Bũrũri wa Thayũ TV
kuretwo Hurlingham Town View Estate. Burudia Hurlingham Town View Estate. Mundu akainu anyita. Hurlingham Town View Estate. Yes. Wanyita. Na kuma haha turi ri baruthi ri. Uigwe maundu mega matire mathira ri. Runda kaewa ri ina haha mbere. Koguo mbere ukinyete runda kaewa nani wamenya haria yari hakuhi ri. Riu onde turaga ukinya Hurlingham. Hurlingham ni kuhereirie. Yes. Ukira runda kaewa. Hakuhi muno na town. Gukira guthie runda kaewa. Hurlingham is super commercial. Super commercial, super residential. Yes. Super commercial, super residential. Residential. Yes. We town ri ono gukuhingite mai thoko baumirire Hurlingham utana thie runda. No na ko ukite na ngari cia bara uigirwo tauni-ini ri tige kuoya nduthi wethie maguru we ukirora kana ni kuona Hurlingham. Yes. Ugoka hora. Ora riu ri hato nyonire tuingi turai. Igo baruthi. Nduthi wari ha 50 niki. Why? Akere ko iwo. Ndagu atiriri. O ikinya ri urari uciringi. 50 ni watunywo. 50 mutunye tigana na nduthi. Tigana. Abana oka maguru. Nike itonga itithiaga itiendete gutinda atigiri. Rinde cienda ko kidogo. Igimo nyathia korogia ndu atiriri muriega yuke mari ndai kwa buroti yakoi haria. Hurlingham ri. Muigua eko. Na surprise ngire baruthi ngwire. Yes. Gwokire tukihitura ria tokweta gukuretagwo runda kaewa tukihiritwo ritagwo runda. Umuthi uyu ono ngiuma Nairobi ukinye town ya kaewa ugithie kuri uguthiaga ukwendaga guthie runda mundu anduthie kwiraga karia. Yes. Ndakurogia kuri urage maundu maingi we karia uthie ukona gokarigitwo runda kaewa ukerwo ni guku. That is it. Yes. Riu ria ba kugera Hurlingham. Ruta imagine riri aria mokite hende igongona ria runda kaewa uria monire na atineke no kumera atiriri ono runda kaewa ri yari na hau mbere uti turakinya ho bado twena huko. Yes. Na gaka gakomeire para ni kanini ti kanene koguo haha ri gaka ni kare turakurite ga gucokia ngatho kanini kega ge bara ke hakuhe na tauni ni gakuhinga mwaka ni tondu na hindi ria wathie mukawa goro gaka ni gaguceto we gaguceto kanini kega gaguceto. Good. Tomira turi Hurlingham Town View Estate. Kaewa. Now. Unaweza kuhena breaking news. Yes. No mbere ya tuhene breaking news. Yes. Nego nathikiririo wega muno. Odi kwenda bara. Haria tuita maguta. Burodi tukinyangite. Yacia man. Hutetiera mia mbere. Yacia man. Eyo ni yacia man. Hawa ndio ro akwariria. Ngimegura wega. Labda ni ni urize bibi. Nile yo. Mundu yo. Labda songe mone ngera kwire atiriri kauma serious. Ndatigire. No ngigwenda kura waje nikaurize bibi. Uthi atiriri. Ugathi kugura muthwana na mundu kindu akwira atiriri gathigdoria mutumia. Maita maingi biashara yo ri. Gitaragia nyambe njike matha. Ithiragira ha. Biashara thiragira hau. Riu ngwenda kwira waje nikaurize bibi. We umenye biashara yathirira ha. Buroti ndirendio. Ni bana hundireka. Mathamba cio mothe ni guthie guori. Cigo cioraria no gutiga. Terms and conditions apply. Reka tugira baruthi. Acha, reka tugira. Heriri. Reka ngwire baruthi. Reka ngwire. Ndo nginjira ati ndikoe haha hothe riu. Na hinyore ngoro tundina jamani ri. Ndina rutha rwaku kandu kuoya. Gitumire ki? Tondu twathie ndiani ri. Ni twahenire mukana. Tutingitikiria ge kanini uguo. Mundu ukio oe buroti 10 anini andu aria angi. Tondu ariri ti mbeca twina bata muno nacio na gutuma andu aya Ngai ri megwatira mundu gacunji kanini o mundu ngoro yake ikene. Ungiuka uge no waya mundu uyu wothe tukendaga mbeca ri no tukwira we are sorry no tutikira uguo. Riu thikiriria ndui ingiuka tariu haha njake kiganda ringi twahe andu wira andu aria kiria tutire na mundu kwa ni racaria mawira gucariria ndo ni atikiria nirera andu mawira no arainginyana mareka atia uguo nire no buta 10 wandike eri hala ni one na gukira bai
ukira faida riu ri igana horo ucio haha tukinyangite buroti ino ona tutari turamagwetera mbeca kana bei haha mundu ungiuka riu harehagwo haha no utemirwo riu haha ino no utemeirwo trespass ino ni trespass na ngutariria undu ungi tije turamahe thogora buroti cia mbere ciothe buroti ingi na ingi ngegura ni cigana ikomeire highway uguo uguo yes buroti ingi na ingi na ingi buroti 1 2 3 4 5 6 buroti thatu cikomeire highway na icio ni buroti commercial na ti commercial super commercial 6 icio ni tiregetwo ci square icio ciregetwo ci rectangle cienda ihuhutetie rami ni urakiona na cihana tugikarete uguo yes riu githikiririe icio ithathatu icio ni super commercial icio no cirengetwo ri icio ni cia mundu ungienda gwaka flat icio cia mundu ungienda gwaka flat ya ngorofa 5 3 7 8 uthie na kuu iguru uguo no thutha wacio riu kou no tuge ni super residential please no bungalow maisonette only not 2 bedroom 4 bedroom and above ndugu tondu ariri ndungithi gwaka 2 bedroom Hurlingham by the way number na nikio ndugiaka bungalow tondu bungalow ri no uke wake Aduram no ndugiaka maisonette Aduram aca tondu riri maisonette na ribatara riri wigira cirambure wikira cuma na nikio nduga ati ungigeka buroti nyumba ina ngorofa imwe ri nekona bedroom 4 5 ri wikira ginya master bedroom wikira ginya kibaguri gia uthambira gitagwo atia gia uthambira bathtub wikira ugathambagia hana kijakuzi urakiingira well kandi machua muno ndimenya ni kigiria na mbe ni mucure ndiciona ngago na thiete mikawa-ini no imagine ga nyingire hau hana machua tutuika thina etuika ona vietira murumure ndaigitwo ni ndakionire no ngirigwo atiri nie njikare haya ngagira thiine ngagambia mai pata ona ni ngaigua uria ngamaigua hana ndure hingite gucio mundu ranyona macio maundu ma mundu yes riu ri uguo niguo ndakwira atiriri buroti cia mbei thatu haha uguo icutetie rami icio ni super commercial thutha wacio ni super residential please onoti ciugo icio ndirahuthira super tondu icio nicio cia bata muno nigetha ndauga super commercial please tiga uka guthogothania tondu urangenia ri ona super mundu wa super commercial na super residential ri mari o hamwe to mundu ti munene ko matire haniriirie exactly by the way ri nuona haha ona ko tuga tukwererio mundu buroti imwe tuge thingiri tuge ni imwe tutirabatara andu makiria ma 25 no riu tondu ni njui kume kuingira mundu uge ndirenda inyitanite ithatu inya ithano uguo hano tukona andu 10 hano tukona nitani imwe andu nitani imwe kuhana Eden hano tukona nitani ino tondu andu 10 ona mundu ngana ona igiri na ucoka unjeherie tondu ni ndakio yakwa kuri andu aria moragia ciuria haha ndukorie ngura ucoke urie ati me gucokerio kaka ni gagucokia ngatho kanini kega Hurlingham Town View Estate Kaewa Ramini hakuhi na town riu ri ndihana nona miti ino ngirengu ndirona town ino akira town booster ino akira town yes riu menye faruthi atiriri nona ha tu ndai keno riu hena andu marigo ni stress tondu marenda tuge bei na twagire kuga bei turamera maundu ra guikarite guku ngira undu ri hana tiramahe bei riu ri tutari kuria marigu ndirona Wangui Ndung'u Recho nginya ni ambirie kuga ati ngai na Wangui Ndung'u menya ni mwarimu na mundu ucio ngucia ni munabii Wangui Ndung'u ni mundicho na niguo metagwo ondicho mundi yes na nida munabii na Wangui Ndung'u ngai akurathime nyathomire tuko wega muno atuketeta okay yes haya
Gututhomera ka guthomithia. Gututhomithia. Yes. Natukihetũka. Alright, yes. Riu ri gutari kuria marigu. Ni twahintite tu studio tukimera tutikamenderia over 500. Yes. Tukimera project ino ndigakirie 500 tukimera ti nene. Nei handu hega. Yes. Turendia kuri mundu wa cash ni 400 urihe na mieri 3. Riu atumia mangirauga ngemi guku riu cingiraga bahari. 400 cash urihe na mieri 3. Nake mundu wa install gaka ni gagucokia ngatho. Rugamira hau. 400 urihe na mieri 3. Niguo. Koguo na tungiga ati tuganie deposit yo maita matatu, mbeca maita matatu ri. Ni 133. Haya. Yarikia 133. Actually 133.3, 133.999. Na tuhe mundu ndamenya biu. Ni haji ni mutindike na ndie ndiretekia. Tura haha. We, tu ni aremenya. Jatha usire kugweta. Ndimo we. Haha oguo. Hathie ni ndukanjuka na njira ati ni urenda kiria hari ngam. Ndirigua wega nona karuce gego gukuru no ngemi. Na mena Ciku FM. No hari uguo. Ore atha ni njida. Ore njida o. Asama ni wale njira kwira atha. Ore ni aide igura karuce tha. Karuce na muico ugire atiriri. Nienda kuoya ngino guko ni kwagira muno. Riu guko ko ningine kwagirire mbaki. Kwina sara ndige muigwira atha. Kwina sara. Yari kugira. Riu ri. Haya wauga negi mama na imagine yes ondokoro project yo tutirendia goro turu ni tuyu koretwo na ithuĩ mwaka uyu wothe twakwira urihe cash na mieri 3 of which tutingira kwaheire mieri 3 no turikana muhuri turona atiriri project yo ndi na goro but tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ mwaka uyu wothe na ino ni project ya kora turacokia ngatho tukuhe cash na mieri 3 400 nake mundu wa installment 450 turakuhe na mieri 5 oguo tuhu 5 months oicio ti mbeca nyingi nuni thu ni tukwendete tu ni koretwo gitu support Rehe mirongo. Aithe ti hega he mundu uretwo Radio Rufus aruga Farothi moja ni yangu moja ni yake tutige twambia gutuma mama tutige twambia gutuma mama ona tutigeta deposit ni bia cigana no urenda me atiriri wona twatuma Tunateka wega na tunateka. Wambe reke tuhoe muhera ni tukwaya mutukiririe. Very sorry. Tondu ariri kirathimo kia Ngai ri gitire kiria gucoka na thutha Ngai aturathima na mugure tungirakiragia kwa project ino na nigo mari macoki mari tariu nayo ngituka mugia fara ri ni ukurega ngindikiraga ona nie ndikiraga reke ngwiro ringika wona ni ringika ndina kaundu kage ndireka no nyambe nguthuke kwa mari ndandi me atiriri kuga bara ndaba kunyita na witikio riu mama no riu hatirenda witikio hani ciiko hani ciiko mbere ciiko mbere ona in short ngwenda kumera atiriri fast come fast serve kanyamu kari kanini muno andu ni anini muno riu haha tuguteithia ara megukingia riu deposit na ciringi 300 Gaya matatu gima matatu aja na 300 peke yake ni mwetu 100 deposit cio horoga kwa muthiri igana na haha ni haria wikagia ukoiga Farothi nona hau ukorugamite ni akuriganira chairman Hau barabara-ini. hau barabara-ini ri Riu nikamenya kudogo. riu kwenye cia barabara ile ithathatũ ũguo kiria actually kainde mwire whether you miss the road or not project iro ti nene koguo ni kuhereirie yothe bara tundu ikinyithanite bara nyuma na hinya wakwa ya broti ciothe cia bara na gutire mundu ungiangirie ona uma na hinya wa gucihe bei tofauti na ici ingi exactly no ndawa ya ndire ndemurugamirie na nioi ndimuria ca bada nego igeti proposal yo nene gagucokia ngavo ni nyuma na proposal ya riri commercial ciothe ciko na bei tofauti nyuma na hinya wakwa cia ciothe ithatu cia barabara no ndo emwe tu Na Farothi mana hinya wa kuoya. okay tu hinya wakwa ti mugirie muno ndimukunderu tunaigwa gwa guceto no ndo na ni wega na ni we hana tu mana hatu na goko no uceto
ndakira tondu riri ujuga atiri hi guku ndikwagira murungu nigucoka na rugoko andu aria twarunda kawa investors day ni mwe kuria twari imagine riri ukioeta haha ogoka hatiota hau ukamenya hake hatihutetie bara umenya hake hatihutetie second row na uhutetie ramina tau ni weria by the way na hau ndiaga ndicirie nginya horo afundi kino ngoire tatua hao koguo ageni othe magithi gwaka makogera ku ibere ndio hatirio guo akirwo ndireci no hari reke ngwire atiriri uramera haha ri he hiki iretwo Hurlingham na hena mukawa uragirwo munene muno hau Hurlingham ona ndukakinye runda hau Hurlingham ugeigirwo hau ni ndu ndiramenya atiriri ndoya buroti imwe ndina hinya wakwa ire ciothe ingienda o gethanya hota gutigiria andu tugane tuko turengi ni tondu hindi amure ingiri uga nyu koragwo wi muingai nikio ndoya buroti imwe nigetha ndigiria andu aya angi ona o meigua rugari wa Hurlingham tu ha mundu ingienda turiganie ndaciria iguru ni rikwaria nginya ngoguo no reke ngwire atiriri ona okera aramini we no ri waguone gwika atia apart from kuhoya tondu kuhoya ni ukuhoya kwa ni item mwe nani ni ona karahoire araheo wa haivi exactly na wahoya ri bas uri reke nguhe namba i nigetha wikirio mabu wi hathira ndukuiga tutige kuheire namba tene tunoko wi wira urauga kai mutiheanage kiria muthikirie mabu horo cio ki ati ndirona hena muthuri ha urahura no njo ni gucoka ndimuhure baadaye mundu bado ha urahura studio no ni gucoka ndimuhure baadaye koguo akiririo ro uguo ni kumuhura baadaye ha riu ri ndio kana mera bei ya installment bei ya installment tukane 450 uri hena mieri 5 450 tata kama mafacio 450 uriteigana ni no ure ugenagia atiriri we ni ngoragwo ndi mu mathabu riu mathabu magi ndiabatara kakirita ni aca ni magi njikaga na kiongo riu ndaika na kiongo na ndarikia ni ngina ite herigana ai urona herigana koguo riri ikiria ni 350 munaja choose me one ciario ino ni ngano njithe by the way koguo ni kwatiriri ni 350 turamekire mathabu nigetha mundu one possibility ya kwera na ni haria tugaga atiriri wona ndira respond wari Mr. Maina ni 350 you divide by 5 ni ngiri 70 wewe uige igana 70 Tejira David niko hagira muno mwana witu tumete kuraya ate gai by the way ri ndi thikurate haya ciuko ugena thikurate ri omuthenya ni ngiri matatu omuthenya ni ngiri matatu teka tiri tajikirie mabu yo thaici haha ai tondu ndikwenda ndwike atiri uneni yende kiremithia ndirenda gutumire oro riu uguo turaria nawe haha uguo haha ri ungena baruthi gara sport unjethi 0798008008 0798008008 kana 0720203721 bas 0720203721 uka inbox twaranirie thaici nakio ti twaranirie ni nguikirie mabu tondu ria ngiori ni mambiri gwitia mabu nakio ri wona mabu ni ukumenya ni kani koguo ri tugiteithia wa muyo ni gwanegenire wa muthigana nake atiri ofa nginya tutatangathite twina project mekumeku aje sasa kayathira ona wa muyo atiri ofa nginya tutugite heke turalaunch Faruthi wina mapu iyo good ni na ni ndi nayo etio guku oi anyway yoera tukia mbere nyitanite na gia keri mundu ati igiri cia hamwe haya hena ungi hanake ndirona no arokiwa uguo haya riu uyu ri nguonie
Ode amuikirie mabutha ici na ndimwere. Yes. Haya, ndi amuikiria. Aje ndimwere kia mbere. We mwere na ni njaragia na mwarimu Kimitwamuri. Mwarimu Kimitwamuri no kora gutukiria ine. No ni gumuhurira baadaye. Ukimwone githio ni barothi. Mwarimu Kimitwamuri no ageithio ni barothi hari ori no ni gutoca twaria baadaye. Yes. Yora tukia mbere ciitanite na gia keri. Riu ri ni gota kweru nici. Ni cicio. Haya. 1 2. Giaku ni namba cigana? Giakwa ni riri. Wona kiagu ni giakwa ni kiriku? Giki ni giakwa number 4. Number 4. Yes. Koguo 1 2. Ni 1 2 ndukane ana ni cio. 1 2 is gone. Oi Kenya bedumira riri. Murata wakwa uria uyu no atume riri. Gutunya 1 and 2. Asa. Oi. Tukandunya ndire ikirio unge mabu. Karuse no gatume gutunya 1 and 2. Ndie ndagura buroti ndiranjia neno. Haya, thengio. Ino ni ngano njithe mundu wa Ngai. Tabo make 1 2. Ona cio ndana ko make 1 and 2. Ino ni ngano njithe. Keroria muhura ngoya 4 na 8 ucagure kingi. Ngoya 4 na 8 ugo ucagure kingi. 3. Wacagura 3. Haya gikare na 3 ne ane 4 na 8. Eke go ni rori. Sawa Jen. Kamundu ugutumita mabu hindi ya mahujo kana machagu. Adu machagurire. Tuko na thina ni ndia kwa gutuma by the way. Thondeka kiria. Aria guikageria. Dai gwa tere. 4 na 8 le cia thie. Oga number 1. 4 na 8. 4 na 8. Atigana 1. 4 na 8. Yo nyabe ndigane yo. 4 na 8. Da gumachagure 1 and 2 no oga 4 na 8. 4 and 8. 4 and 8. This and this one. Aya. Na please we make sure no wake deposit to do. Tena na badhi yakwa. Karuse kalito yakwa. Karuse hapana hiyo. Maguta. Karuse maguta karenda. Asa karuse reka gwe na bayire karuse mapuni. Katire thondeka nyamu yo tuona hawe pole. Okay. Koguo namba inya na namba inyanya ndiro igira riara-ini ni ciathie. Na ciathie marata akwa itagwo Jane. Na namba 2 karuse ni koya namba 3 ni yakwa please. Auru mo kuiguthaniria. Mundu ngi wanje ati. Ndire ndagura bugoti ndiranjia neno. Ndimucagurire imwe. Reke nake ndimucagurire namba imwe. Namba imwe? Koguo number 1 ni yake, number 2 ni ya Karuse, number 3 ni yakwa. Sawa. Na yakwa ndekira green ni gatha riri. Haya. Niwa ngano njithi. Ino ni ngano njithi. Ino ni ngano njithi. Kamwire bado ndino na andu aya ri. Ndenda gutumira heke ndenda gutumira getha uhote kwibanga mwena ucio ungi. Getha thondeke kindu haha mwena uyu. Kwamba gutuma haha riri. Yes. Haya. We kuona utotiraria ni ngano njithi. Ino ni ngano njithi ati ndungi haha ri. Haya. Pure tene ndagucagurira. Tuhe muratha wakwa ndaiguira tha ndikane ndimugumuhurira tondu eguka aje ni hetirie muno ndire mucagurira. Haya. Ndeciria kira guthondeka ri. Ma please aikuru bio ni urenda ukatha ici. Ndio ute haria raini. Ndako invite. Kwa hivyo karibu ndani. Good. Rĩu rĩ ndĩnjina tiga gũkua atĩ mũtingĩ twĩka ũguo. Ona tithue ma. Ona tithue nĩ andũ mareka ũguo. Nĩ andũ mareka ũguo. Ithuĩ tũreka wendi wa Ngai, andũ nao mageka ũguo. Yes. Wendi wa andũ nĩguo wa Ngai. Haya. Ũguo rĩ hau nĩ tũthiĩte wega ũguo. He mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Tabitha Ndung'u wa kũrĩa Umoja. Aroria gũkũ nĩkũ? Ona deposit ciambiri gutumwo ici no purity ucio ndacagurira namba imwe agituma deposit Jane nacio ciake injira Tabitha Ndung'u nathi haha aragurwo ni gutuma deposit. Let me address you. Twi handu hetagwo riri Harigam Townview Estate, handu hetagwo Kaewa. Njira-ini ya kuma ku guthie Embu niguo ino tugumita ndia tugumita bypass ya guthie ku ya guthie Embu. Yes. Riu ri ino ya Kaewa. Yes. Mundu ukwenda buroti riu ri ino ni ngano njithi na so far barothi ri no nyanire njuge haha njuge ati ke ngwire oro riu
kedore haria ngumakire ngumakire hari nyingi so oyo pirite ni atuma deposit tayari cia jeni cia njira ciukite icio ni buroti ithatu na ya karuci inya icio ni buroti inya ni view already buroti inya cire view ri kegukenia ngwire buroti inya cia view wetike cima nyingi ri tigarite less than 20 ciatigara buroti less than 20 tuthiethie buroti less than 20 buroti inya cia view murata wakwa ndirenda riri riu haha ri nĩnjũĩ kwĩna andũ megũkĩra mauge mwagire kũnjĩra mwagire gwĩka atĩa na atĩa na atĩa o amwe agĩtagia ofa amwe agĩtagia ofa gũkũ ũguo original rĩu kwanja arĩa manjagĩrĩ na thimũ yakwa personal no ko mararia kũu na nĩ ndĩ thimũ-inĩ ĩno ĩngĩ na we mwena ũyũ ũngĩ rĩu by the time ndĩrathiĩ kuona nĩ ndĩanire ciothe haya Toga tũrendia cash 400,000 ũrĩhe na mĩeri 3 installment 450 ũrĩhe na mĩeri 5 warĩha na mĩeri 5 icio cigũkorwo ciĩ 770 o mweri deposit ya 100 na warĩha na mĩeri 3 cash nĩ deposit ya 100 icio ingĩ 130 ũkorwo ũrĩkĩtie project ĩno Jenjaja nĩ hĩndĩ aroka ahanyũkĩte oka humĩte Jenjaja na ajira na ngũrĩra ndarama nĩ oka ũrĩra habara-inĩ atana ndagathumbũre andũ nĩ ikae nacio mũthĩ eko ndagũra buroti oye mbia cigana aroria bei ndamũgwetana ndamũcokeria wamũyũ namana ma 50 akĩmũgaĩre ũguo amemũgaĩra kai wathi atia muthuri arothi ri nyajikire riri mukunjikia kanyamũ gaka ona gaka no ni mwatigera ai haya riu ri anyite gaku ona reke gaku itana mugaira kera kinya kaya ka tugire atiriri tugire gũkũ nĩ gwa gũceto na kũrĩ andũ metĩkania na ithuĩ na mambĩrĩria gũceto na mambia gũceto na rĩu yes ona tũkiuma gũkũ rĩ tũu tũtũmaga mapu ĩno no tũuma twathiĩ tũrĩ less than 20 plots rĩu plot nĩ super commercial super residential yes rĩu ona tũgwĩka atĩrĩrĩ na manegene macio mũraigua rĩ ti generate ĩyo nĩ ndweng ĩrahĩtũka ngurugera inũka ĩyo yes ũngĩkorwo kĩũrio gĩothe ũkwenda kwambĩrĩria thaa ici gũthiĩ na mbere no ũke inbox ũgĩtia mapu rĩ ũrie ciũria ciothe tũgũcokeria nginya bei ya kondo ũnanyite nginya kũrĩa tũreka ũndũ ũnanyita we shall give all the details na ũngĩkorwo nĩ wa miss rĩrĩa twambĩrĩirie rĩ rũciũ rĩ twĩ studio rĩ ũgaceta thaa yaku wega mũno nĩ tondũ haha twĩ mathaa nĩ matũtenyeretie kũrĩa tũgakorwo na time njega mũno ona tiga ũguo ũgaceta thaa nĩgetha ũmenye itigarĩte cigana tondũ inya ciathiĩ twĩ haha na tũtirĩ tũrakinya Nairobi na tũtirĩ tũrakinya kwanza mwatũma handũ ha deposit igana atũma 50 ũcio purity koguo angĩongerera 50 ngiri nĩ deposit ya buroti igana igĩrĩ nĩ gũcanũra indirect purity nĩ gũcanũra tũgũcanũra koguo rĩ angĩkorwo he kaũndũ wa miss kana ũndũ ũngĩatwĩra purity ngũrenge ũngĩenda ikorwo cigĩrĩ thaa ici wĩna chance ya kuoya igĩrĩ tondũ twathianga rĩ nĩ ũkwaga nĩ ũrĩiguaga namba ĩmwe nĩ yaku na namba ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ namba 19 ingĩnyitana na niĩ wendi wakwa mũndũ wa igĩrĩ oya cinyitanĩte yes haya no ningĩ ndũgakĩoya atĩ wambe woe kĩmwe kĩharĩa raini kĩrĩa komacio ũcoke weterere ũkauga ngũraga igĩrĩ atĩ ũngĩheherio hapana tũtikahota gwĩka mapema ndio best that is it yes rĩu niĩ ndigwĩciria ũndũ ũngĩ tũkuongerera twaita maguta na nĩ twa launch kũndũ gũkũ rĩu wĩgwatĩre ũke ũceto na buroti ĩrĩa twaita maguta mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo nĩyo yakwa na ĩyo ndingĩcenjia kaba kũmenya ũguo alright yes good mũgĩe na mahinda mega ithuĩ nĩ twarĩkia karibu rĩu ũceto tũkiumagara ũguo rĩ namba ya thimũ yakwa nĩ ya 0720 203 721 0720 203 721 ũngĩona ndirarespond rĩ ingĩra mwena wa barothi o arie nake na 0798 008 008 0798 008 008
Alright, thank you so much. Thank you muno makiria tukurekiria hau. Asante sana twahingirwo ni kirori kiu. Nigetha amenye biku hai wini. Bye bye, God bless you. God bless you. Haya.